Mbica ya thibitarĩ itarĩ na andũ na itarĩ na mĩhang'o yothe ĩrathiĩ na mbere nĩyo ĩtigĩtwo thibitarĩ-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Tana River na nĩ thĩna ũcũngĩrĩirwo nĩ mũgomo wa atungata arwaru ũrĩa ũrakinya thikũ ya gatatũ. Mgonjwa ameletwa hivi asubuhi, tukiingia tumepatana na mgonjwa anatolewa na gari ya kubeba mgonjwa mahututi kumwelekeza Malindi. Sababu ya nini? Hapa hakuna vifaa ambayo muuguzi anaweza hudumia naye mgonjwa wa Tana River. Ndiposa wameamua walipwe pesa, lakini wao kama hakuna huduma yoyote ambayo wanaweza hudumia wananchi, bado wataenda na mgomo yao mpaka serikali itimize ile mahitaji yao kama madaktari. Nĩ mũgomo ũtigĩte aikari na marakara amu rĩu matigĩtwo magĩtara hathara amu no mwaka mũndũ ohe thabarĩ ya gũthiĩ nginyagia kaunti-inĩ iria marigainie nĩguo kwamũkĩra motungata ma ũrigiti. Bibi ya daktari ya mwenyewe hapa, nimepelekwa Malindi, nimejifungua huko, ndio nimeleta saa hii. Mwingine mgonjwa nimepelekwa hospitali ya Siaya, saa hii nakimbilia huko. Vile iko na shida ya hospitali ya Hola, sisi zote ambao wakaji ya Tana River ya Hola, shida ya kubwa ambao haifai binadamu ndio tuko nayo. Mũtongoria wa arĩa anini mbunge-inĩ ya kaunti ĩyo Abdi Algamso augĩte nĩ harĩ bata wa thirikari gũcaria njĩra cia kũhingia mabata ma atungata ya arwaru amu rĩu aikari a kaunti ĩyo nĩo matigĩtwo magĩthĩnĩka kuona ona thibitarĩ cia kaunti ĩyo itirĩ na indo iria irabatarĩkana cia gũtungata na kũrigita arwaru. Kuna tatizo magari ya kubeba mgonjwa mahututi, madawa na vifaa za kufanya kazi. Huwezi andika askari kazi alafu bila bunduki na risasi umwambie askari ya polisi aende kazi, itakuwa ni vigumu. Kwa hivyo hawa wauguzi hapa katika hospitali ya Hola wanakosa mbinu, vifaa za kufanyia kazi ndio changamoto. Baada ya kulipwa pesa, vifaa za kufanyia kazi ndio tatizo. Atungata arwaru merũmĩte kĩni makiuga matigũkorwo magĩcokereria wĩra nginyagia rĩrĩa thirikari ya kaunti ĩyo ĩkamũrĩka mateta mao, makĩongerera atĩ thĩna wao mũnene nĩ wagi wa kanya ga gwĩkũria amu thirikari ya kaunti ĩyo ndĩkoretwo ĩkĩmambatĩria igathĩ cia wĩra kwa ihinda rĩa mĩaka 10. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.